Tathini wa kihiko tuko tugikiaria na Mankush no kwa ihinda riri titikiria nengerie kihumo mwaro atutirithie nyitanira nake kuri thini wa mutambo wa Kameme TV Kenya twi live nigetha ukoro ugikia muhwa waku tugigithiaga na mbere. Oh yes, thank you muno makiri non season todo ogwa akoro gigitutereba na gukoro kinengera na nginya besha. Leure ni dereti tuigira thini wa dereti na nigetha tukorwo tugikimurika maria makoretwo magigithie na mbere no togwo non season akorwo agikwira ni ati he bata muno makiri ukorwo kiandikithia nigetha ugathurana na aria mwagithomeire polling station hatikire na thina bata ni ati ni twathomira tukirikia agi nginya okay gukire o ciao itagikingereka ni kuria magithomeire no riu ithuithi ono hotho witũ tũtikĩrĩ orokuo hatikĩrĩ na thĩna nĩ wega ũgakorwo ũgĩthiĩ gũikia kura no wanĩrĩre mũno kũrĩa nenda-inĩ no ũtarĩ na kura no wĩra wa tũhũ ũraruta no rĩu nĩkĩ kĩratũma twage kwĩyandĩkithia macio nĩ mamwe maria tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe ũraga kwĩyandĩkithia nĩkĩ tondũ we nĩ ũraga kwĩyandĩkithia we ũrakinyire mĩaka 18 ira we wakinyire thutha wa 2017 ũkinyĩtie mĩaka 18 wagĩta kwĩyandĩkithia nĩ tondũ wake niki giki kiratuma wage gukire riu eka undu kwiyandikithia ri ni ukaumira thaa kenda kethobe twaranirie karibuni sana. Asante sana. Ambe munyiti ogeni guku ni twendete ageni muno makiria turaria maundu maria meguteithia Wanjiku ni tondu ngwiciria undu ucio noguo tutigaritwo naguo kwa ihinda riri. Madam Chania uhoro wingi Kiambu mwatukiria Kiambu ni kwega muno kihumo muroreri wa Kameme ohaya rorera roro wakinya thini wa bururi wothe na makiria Kiambu njitagwo Madam Chania kuma kuria Kiambu County gicagi giakwa ni Thika na nigwenda kuga rucini rwega tukire haha nigetha twaranirie na inywe we mwiroreri na nigetha tukwire maria mararunga thini wa bururi witu wa Kenya na muno tamashoge kihumo ararirerie horo wa kuoya kura tukwariria maundu macio tondu ona ithu ni matuhutetie muno na maratwikira kieha. Thegio. Karibu sana. Julia Washege. Thegio muno kumo. Na mwiroreri wa Kameme muthenya wa mutheni ndakugithia njitagwo Julia Nyoka Washege witu ni Kangima Murang'a County na gicagia kwao togwo Madam Chania arauga witu ni Rwathia Kenya njeru ndakore gwitwo Kenya njeru riu Kenya njeru mucie Rwathia ni gwaitanga Rwathia waitanga no ndire gitanga riu ndakena ndi tondu wa gukorwo nginyite haha tugo twaririe maundu megie uikia wa kura na aria tugakihura kura na aria marega kuikia kura tumenye niki kuoya kura tumenye niki. Thengio muno wega muno riu we oiga ndukire na nduri gitanga nigukirigwo nu gitanga ni tondu ntiwe wetekagira niki gitumaga andu marege gukorwo maritaga na niguo nyendete kwanza ii kurunda tuiga kimweteithia cireta Raila agoka ona no mwete makare noke ndo ni nginya kuritikanaga no ritu wakiria waki wa thendi tarigu uguo we tarigu uguo no mwete noke ihenya muno ona ungimwita no aguka noke aguka atangerete akenda kura yaku kura ino rituka kura neo ki tukeria ndeto icio cio huko timondo acha no ndaiwira kuria metwo matengeraga gutengera ona mukiuga timondo ri kuma thia rimwe no tuko tukeria maundu macio mothe na ndera tuko tugitongoria na rivoti yaha egie maundu megie uwioithia kana woithia wa kura uri uragithie na mbere no mbere nene reke twambe tuingire thiini wa ndeto-ini iyo kamiti ithurano ya IEBC yoiga ndi kuongerera ihinda rigi thiku 30 ciathira mundu uteyandikithitie ni uguo na niguo ithuĩ ndaigua tunyitirire na hathura niki kirathi na mbere nigwenda kuga hakwa itwa ruria IEBC te itwa riega tondu ni process kwa kura ni process by the way ona magiro korwo makioithia kura all through nona gwithiaga uguo ni gwenda kwira andu aitu Mount Kenya andu aitu thauti no ndiraria nayo ati wona maga kuoya kura kwa rihora no tugutura turiraga na tari wona ungithikire no ithu turarira muno na turarira na kura tutiroya andu aya ethi
thini wa gicunji gia gatagati ni andu aingi muno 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 nogo maro aingi numbers don't lie ogo maro aingi nogo thini wa aingi wao aingi o matena kura tari ungitara kihumo kuma 2017 2018 2019 2020 to 2021 ene miaka 5 kogo modo wari 18 years 2017 gidagia ame 25 years aingi actually matire na kura hena adu almost 80% a miaka 25 matena kura 100% a miaka 23 matena kura na 22 na 21 ados ni adu momete colleges makandiko mawira na seriously modo hari ari ti patriotic at all todo gre patriotic dogekorwo wi muruti wira thini wa bururi uyu urarego taxes ciaku na ndro igwa ruo ukirego tax utena choice ya kugora wikira tax iyo tondu kura yaku ni irauga uria ungienda gwikiro thini wa bururi ungienda atia ungienda fetoro yongero kana nyihanyihio ni wona wahura na kuo uguo oro wa fetoro ni yongereiro rega nurari ha matatu ciringi gana handu wa ciringi 50 na ndu na kuria guthura utongoria wa guthikuru wira policy iyo kuria bunge turaruta wira wa bure aya tareke nyambe kurengerwo hanina nigetha tukorwo tukemukira report ya committee iria twahaririirio nigetha tukorwo tugicokereria na njure gukunengereria kanyana nigetha ukorwo ugikigwetwo kaundu twambe tumukire report ya twithiraneirio yegemanyi na mutaratara wa yendikithia wa kura ria githie na mbere committee ithira meka IBC yugite thiko thate ciathira kaiho na kwao mundu ni kare na kiria ari nakio leo tucemanie 2027 aya mihang'o ya wandikithia wa ikia kura ero na ingerire kiumia gia kere guku IEBC gitanya kwandikithia andu milioni 6 ta ikia kura ero mihang'o-ini iria gukorwo igithie na mbere mweri uyu na beno ya andu aria IEBC tanyite kwandikithia ta ikia kura ni maikirie haceke hindi ya gikaro na kamiti ya bunge igie watho na kihoto thutha wao guthingiririo ni abunge mataririe njira iria mahuthirire niguo gukinyaniria na beno. If you compare the figures of 2013 of 14.4 million and 19.6 million in 2017, this gives a growth rate of 36.1%. And applying this rate to 19.6 million registered voters gives a projected registered voters of 26.7 million registered voters. That's the projection we made as a commission. Why using the old registered voters instead of the current population to give us the projection? Because there is a population growth, not the old register to remain as a constant. The issue that you have given the public, you need to put 6 million people, 7 million people, 8 million people, while we know that you cannot put more than 4.5 people in any way possible. Kamiti ino ikienda Chebukati na makamishna kamiti ino gutariria wega nginya uria makinyaniirie uria mekumba ceceni njeru cia wikiria wa kura undu umwe na utumi wa macini cia wandikithia wa ikia kura na njira ya kiriu cia BVR icigo-ini itiganite cia bururi guku ningi magithingiriria guteaniria muhuhu ati mubango uyu wa wandikithia wa ikia kura ni muthoge kuma ukiambiriria. Possibly Homa Bay Town constituency did not get a new registration center because of these projections. And that is why we are saying we need to confirm the actual numbers because they could guide them on that. Before we came up with the registration centers, there was public participation at county level and constituency level led by our officers on the ground. And the information we have is that the leaders were engaged at that level. It is wrong for the chair to say there were consultations. When a person is seated somewhere, I was speaking with him in the morning, he does not even know that polling station does not exist. So that is why I'm attributing it not to you, but possibly a failure down there, which has to be remedied. Thegia wao IEBC netetetie na bandini ya andu aria makoretwo makiyumiria kwiyandikithia ta ikia kura makiuga gukinyaniria na riu no andu 243 na 220 meyandikithitie ta ikia kura ihinda-ini ria ciumia igiri na mbere ni athi muno gukiringithanio na iria IEBC irongoreirie kwandikithia. I think the issue is not the kids. What we need to address, all of us, is how to smoke out these Kenyans who are not coming out to come and register. This should be the concern that we need to address, all of us. It should have been for these clerks to move with the kids where the people are. And then if they want to change from one registration center to another one, it is done smoothly with ease. But we feel it's neater
to have it done at constituency level. And the other reason is that we don't want transfers to crowd the registration which is ongoing in the wards, because you have a situation where only transfers are being targeted at as opposed. Ucio ni Wafula Chebukati ni mwikarugete wa kamiti ya miaka IBC agigitariria ari mbere ya kamiti ya bunge iguru rigie maundu matiganite no regenya mokire na polling station kana kuria kuria yandikithirio guikirio kura arodi marakiugao ni mairu maiyo maundu maya mena gugo ni kiando matareyumiria Julia wonu waku ni uriko ni kiuro natakirathi na mbere na kigagiria andu makoro makiyumiria kwiyandikithia muno makiria turari horo wigie mbeu njithi matiraumira kwiyandikithia gwaikia kura. Wa mbere kihumo twina mutino munene muno ni undu wa gicunje kia andu ethi aria me bururi uyu tondu kaingi makoragwo kuria social media na nio mena kanua kaingi muno na maranirira muno nio maugaga twaguo guthie na njira ino twithia na njira ino no mutino ni ati matire na kura na koguo ritana riakwa muthenya wa umuthiri ndenda kumera na marati itheru tondu kwenda kumahenia tondu ni njui ni maraigua ruthiomi ruru turaria naguo magirwo ni moe kura tondu ona maga kuoya kura uria kuri bururi uyu haria turi thaici ni turamenya ni twagirwo gukorwo tukiextenderwo time ya kuoya kura twitatongoria ni turaigua guo no uria kuri IBC ni ratwira na manati theru matikuongerera na munene wa bururi witu mugathe Uhuru wa Kenyatta muthuri twendete muno na ni thengio muno ni tondu wa budget ile ahete IBC no ritana riakwa muthenya wa umuthi ni atiriri mwaka ungi ungigagiukari akongongerera mbeca cia IBC ni undu wa woi wa kura koguo andu anini na mundu wothe utari kura na ningi muno na nio mekuri uguo nio makorwo magikwira cina jeci kini ona jeci tuone ndo tuonete giuke uguo ndio maundu macio mothe no turagicemania namo no uira wa mamatire na kura na koguo no ndende kumera atiriri maga koya kanya gaka twinako uira wa matigaikia kura na koguo akorwo makoretwo magitongorio ni atongoria matarenda acio no maguthi na mbere nao tondu atongoria acio ri no maguthurwo ni andu aria mena kura koguo korwo ni turenda gucenjia na manatithiru utongoria witu wa bururi witu na makiria ta ni ndenda gukiyariria ni ndo ngaiko kihitahitano-ini kangima constituency giti kia ubunge ni ndenda kumera atiriri mungiaga kuoya kura ona korwo munyendete na munyende atia uria tuga gwendete ta nyama no riu ri ungikorwo thena kura ri ucio niguo hinya uria waguo gukorwo ugutwara gucenjia uria urenda koguo ni gwenda kumera na manatitherwo na matikakorwo mena kuja kwina maundu maingi muno makuhenania ati maguta ni mongereirwo ati taxi ciekuo ati sukari uri iguru cumbe uri thi ki maundu ta macio mothe maundu macio tutingihota gucenjia na kwaria kanua tu kwi kindu twitaga policy na riu wa mbere guikia kura ugikorwo ni urakaritio ni mundu muno na ni urenda kumweheria gite-ini ndungimweherera gutinda ukimwerehera ha kihumo ndiwe no ngwira wehera ha na wehere no atongoria tutingimeheria na kanua no tumeheririe na guikia kura na tuikie tondu kura ya mundu ni thiri riu agicoka gikianirirwo ri akona ndari kuo akimenya ni turarakarite koguo guo riu ngienda kwira muthikiriria muthenya wa umuthi na ningitu gititiririe ro hau ni tondu wa wiyandikithio rathi na mbere Maravitania atwari horo wigie andu ni mongererwo ihinda na twina ciumia giki ni gia keri twina ingigire ciukite andu matireyumiria uguo ona ringi na thona ta ukihuthira nginya mbeca cia muingi uru tondu riri angikorwo matireyumiria Maravitania thaici na kwina kanya kau tukuria Mike Sedu ni kihandu andu meyumirie mahuthire kanya gaka keo ni uhoro wa mandu matireyumiria na nie ta nyenda kwaria undu ria ndiramenya biu ni nyonete na maitho ni last week ndirathiururukire Kiambu na ndirarigiria Huduma Center kuria Thika na nigwenda kwira andu aitu ati Huduma Center andu a Kiambu Huduma Center ya Thika ni ya Kiambu ngima koguo ona ungikorwo wi wa Ndari ukorwo wi wa Gatundu North ukorwo wi wa Thika mwisho ria wa Komo Huduma Center thie wiyandikithie wikia kura thini wa station yaku ya Rari thini wa station yaku ya Limuru nwanyita koguo andu matikegweti ati ndirathire ndirakoranga ni hatire na handu ha wikiria kura Huduma Center ni 8 am to 5 pm undu uria ungi andu maregwete kihumo ni ati ni mathaa ma wira ndeke njire muthikiririe ati uhoro wa kuoya kura uhoro wa guthondeka na gwaka bururi mathaa macio ma wira uria hoyaga rutha rwa guthii kwa ndu uria ungi hoya rutha rwa guthii kuoya kura na ne nguria nginya andikani
tafadhali tondu nao no maraigwa makihinyiririo ni maundu ngurani thiini wa economy angikorwo mekwenda andu aukamarĩria kwaragiria horo wa biacara ciao thiini wa bunge ri tondu ndiraigwa magita Raila na oka na aria angi kumera horo wa economy ri ni marekererie andu aruti a wira ithaa rimwe mundu atengere Huduma Center atengere station iria ya kwandikithia kura mundu athie andikithie kura tondu ni tuga ati thiini wa miaka 5 andu ingi matari na kura ni ara me thiini wa maobici mara twina thiini wa muthi no ne gwera gucokia ngatho ndathi Huduma Center Kihumo ndakorie mwanake fufu utaraigwa na atararia agiteithiririo kuoya kura undu ucio ni wangenirie muno tondu andu no megweti horo wa disability most of our stations umuthi kundu kuingi urathie ona mikarire-ini thuko ici disability ni hetwo giteo muno na koguo ndurethie ware raini hena mundu tani utena wathe wae guteithio ndurethie uge wina thina fulani urenda guteithio wae guteithio koguo ngenda kuga atiriri Kihumo uhoro waku wa IBC kuga matikuongerera mahinda ri ni hakona ni ndirigo makihuthira mbeca tumahete na njira etagiriire tariu Chebukati auge ndekuongerera mahinda mandu kwandikithia gwikia kura acoke ndaigwo akiuga ati ne kuongerera ma station extra mandu gwikiria kura arakiongerera make aikoguti na andu a gwikia kura ma station macio arongera magaikirio kura no secondary njurie Chebukati demoria atiriri twe thiini wa era ya devolution ni waikoroke mashinani kuri andu mari koguo makiumiraga na matekumira ni amakore kura villages thiini wa process wa structure ya wikia kura kana ya maundu ma kisiasa thiini wa bururi wa Kenya yanjite grassroots ya batete twina polling stations na tuli grassroots nyume polling station ni athi agere andu kura tondu weri araikara obisi etereire agaikithia kura nie gwenda kwira Chebukati ithwe na ithwe public opinion na ithwe public participation on behalf ya andu itukura mashinani mundu wa mukiriti ni akorwo mukiriti andikithio gwikia kura mundu wa matatu ni akorwo stage andikithio gwikia kura aiko ni marakigwa hinya gutiga turuka ruboco gaka karona bata hwaini by the end of the day toni tura kuhinyirikite riu watuika riu andu maheo kura ta dawa na jamenya kogo tugiuka harwe Julia tuko tukiuria niki kiratuma andu aya makorwo ringi tukiuga maheo ta dawa na mundu agiru gukorwo akiigua muthenya ugakinya ri na nigetha thie ndiyandikithie na nigetha ngaikia kura no mbere nene reke nyambe menyithie murorori gururegie ole tugikorwo tugithii na mbere na gukeigithia ni tondu hatire ndu wa bata ta gukorwo ukihithia ciringi yaku handu aya ni Farmhood Ventures Limited aria makureheire Masinga Meadows phase 2 broti area 1 kilomita imwe kuma Frofrayarami ni broti cia 50 by 100 na iro mwana thogora wa ngirigana rimwe peke yake wikie 50 icio ingi ukanegererio mieri 6 ukorokire na installment okahora kwina discount kuri andu aria marariha cash na aria maragura mege kudi project ino ni njirigire ni gundu kwina mai na thitima guthikwo na broti ici no Jumatano na Jumamothi kwambiriria thaa 2 cia rucini ni tondu uhoro makiria ukumacerera kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kwitukira 0704 554433 0704 554433 kana 0703 554433 aya ni Farmhood Ventures Limited guiding you to own araniye na nigetha ukorwo kigira na broti jaga bro makeria tukithi na mbere kuririkania cigie besha cia pata shiringi ngirigana ria 50 athie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill number wikire paybill eno jero ya 570 570 77 17 account ni mwarega kigo pata tuba shiringi gana rimwe ni gukona ngirigana ria 50 paybill number 570 77 17 account ni mwarega kigo pata utuma shiringi gana rimwe peke yake na ni ngona ngirigana ria 50 tukeinekereria thiini wa ikereka riri koguo tamirithietie
mundu nyonire auga ndatigaga guthie kugura mbegu nigetha akahanda noguo ndatigaga gukihanda Julia tugicokereria yes niki kiratuma andu mathingiririo na mathaithwo ta ciana oye kababai nona nginya chani rugatiriri modem chani rugatiriri ni tumakore kuria matatu-ini ni tumakore kuria andu ni matete ngoro eria mari nayo ya kwenda muno makoro mena kurio amenyagirirwo wa mundu ameigaga handu no kamirora kiroko na thamu goje na waini just in case ni urite ukorwo kimenya haria urire wallet-ini riu muthikiriria muthenya wa muthi ni ndirari gwitu kangima na ndirorura muno na jeshi na andu akuru na andu othe andu ingi muno ni marauga matikoya kura kana matigathurana no ndenda kumaririkania ndimereterere ni tuwe nyamu itagwo njogu na njogu korwo ni uwe hinya wayo ndingitura mutitu iri ya mahuti na koguo ndenda kumaira atiriri korwo ni moe hinya wa kura matingiraririria na kuuguo koguo ni ndenda kumera atiriri matigeterere guthaithwo na makiria muno ruriri ruritu andu aya maraigua ruthiomi ru ndiraria naruo tutindaga tukiuga twina numbers cikiriku agikorwo mundu nduri na kura ciana ciaku we mutumia kana we muthuri itire na kura ona we mwenyewe nduri na kura ningiri he undu twitaga kwenda bururi waku tanie kihumo ni gukwira nie bururi u witu ni njuga ndi mu Kenya daima na guku gutie kuru ndirathie na ndiko itangika mahitia tondu ndiragithie ku guku nikuo ndiraikara ndirathama Kenya nie koguo ri no nginya wende bururi waku na ikono wendete bururi waku no nginya nagia maundu maria marekwo ni bururi ugakorwo ni ureka taru ni twerekeire kuya gwika githurano gia 2022 na ru ni hindi turehaririria tutigeterere the last minute na andu itu ni metagirira ati muthenya wa muico kana makauga ni njui ni makarehe kura icio next year ni ndenda kumera atiriri na haha Madam Chana ni tuwi uguo between me and her ni tuwi IBC ndirongerera uguo niguo wira wa ma na ni twaguo ni kwira muthikiririo uguo tutikamuhingice tumwire thigwoe kura yaku ciumia igiri ni ciatigara na njire atongoria aria turetha ite na aria mari ite-ini tondu aria mari ite-ini na aria matari ite-ini othe ni atongoria tukorwo twina campaign ya kwira andu aitu moe kura tondu riu tungikia kumera moe kura ri ona ko twere gucenjia ri tugacenjia na ki tugeka atia koguo hena kaundu ka andu gukorwo mena uko matagutia bururi wao na gukora ri maraigua manogete ni tondu riu kihumo uira wa maguta makiendi 140 ri tanjira wa njiko haria thiri maguta macio no kihumo no ukiremwo ni gukeigua kaundu kauwe no wa njiko ni araigua maundu maya ni maritu muno akon ni tax niguo ciongererekeire akon ni andu akiari andu twendete muno ugiruta ka biacara gaku me hau thutha waku nona akon ni kanjo nao license macirora marahe nginya cia fire cia kesi othe maingira uguo ni mona kiundu koguo tungikorwo ni tukwenda gucenjia bururi u witu na policies korwo cire clear ni nginyanagia tu vote atongoria aria magututetera to mutongoria tu gukorwo ati we hau we mutongoria ati tondu twina mutino munene muno Madam Chania ngwenda gukwira tondu kihumo that is the truth andu aria maroka na mbeca mareita money bag amwendere igwire gwitu maretwo Sray King can you imagine mundu me uretwo Sray King tondu aroka gaita mbeca ukahenia jeshi ukahenia tumia ukahenia thuri riu ri matigoke maite mbeca icio mamere mathimoe kura tondu no no kagwita mbeca ri na andu matire na kura ri ukumenya atia matiga kuthura koguo no nginyaragia tukorwo tukirora handu hau muno na ihinda-ini riri taru ni tureka kindu gitagwo gender budgeting kana budget ya mwaka wa 2022 ni hindi tumiambiriirie no andu monaga muthenya budget ya thoma geciria ati yathondekwo muthenya ucio reke ndi mwire uguo tugo guthiaga it's a process na ru kura ri nayo kuoya ri it's a process na process itigarite ni wiki cigana ni wiki igire tu koguo ni twaguo ni kwira muthikiriria na matigakorwo magiciria kuri undu ungi guthie no tugerie guteta muno no the truth is ndingiextendwo ni meyumiria na korwo tuika ringi mutino munene uria twinaguo ni gukorwo Madam Chania tutire na presidential candidate koguo gutire mundu gicigo kia Mount Kenya thaici ri okorwo ni magugiuka kahinda gakiri hoi no korwo tuika gutire na mundu uri uroneka 2022 tagakorwo hari iguru gwakora ucio niguo no ukorwo ri undu umwe wati tukire na mundu witu ore magathura ni sawa na Kenya bejuge andu aitu ni marika mutugo kau kamutindo kau ga kwiyumira undu ni ndaika ya mwisho
na otoguo turauga although ni ndirakiaririria no magitwariro mashinani gitumi gya kwariria matwaro mashinani ni tondu IBC nayo ina budget na no wagio no korwo akimobilize voter registration that IBC na capacity building na civic education koguo hau niho ndirokira ati budget yo yao ya civic education ri ya capacity building ri mada wika atia nayo njoke njuge kiurini giaku andu itu ni mari mutugo waku me ndaika ya mwisho koguo ni matie gwetera ndaika ya mwisho maumire naguo ndu uyu ungi wa uhoro ukorwo ati tutire na mutongoria hari iguru bururi utirarugama ati ni ukorwo tina mutongoria hari iguru bururi no nginya uthi na mbere na ningi no wakiugite ati mutongoria thini wa Kenya no ngania no hana reke twakorwo na mutongoria hari iguru toro woe toe kura nigetha tuhote ku negotiate na mutongoria mwega uria uguturura na maundu macio maundu twanjitie tandu wa Mount Kenya ku negotiate na mutongoria agiturehera utongoria mwega no ithu tura negotiate ithu twina kura ara aige matire na kura iwa twakima negotiate rari no gagikia kura niko ngakiorio ringi na ngathingireria biu andu ni maumire mathi makohe kura ona ithu atongoria ni tumire ni turobe andu mathi magikiatia andu mathi makiandikithie guikia kura tondu by the end of the day andu waendera gutuika mama county wa Kiambu na gutina andu wa gugathura ko no wira wa buri ni wetikania ati andu ingeni akiria aingeni ya mwena uyu nikio ringi ndigweciria niguo gweciria weke humoe gweciria horo wa mwena ucio ri ura magikorwo pengine magika ni go sabotage andu matigathie ki matikaumire no tikuga ati acio mara sabotage ni amwena uriku ni amwena ucio no niwe ni uhotaga guthaka na psychology ya mundu no kahota kumuhingisha otogo mahotaga kwiro ehe mutiekagirwo mutiekeiro gutiekitwo no wacoka umagara ukona maundu macio ri ugo marero tigo mahiana tau ni sade ndari barabara eno ya kuma thi kororete na kuthagana barabara yo kihumo ihiana kwirorera Kiambu eno ndengira hamwe na wa Kikuyu ngora njira ndiramenya exit na entry ni riku no anyita ko ngenda kuga atiriri ondura munene andu aitu mareko thini wa psychology ira ni ethomeire igitagwo radicalization ukaradicalize hakiri cia mundu nginya agatiga kuona undu uria wa bata wi wa bata na nikiona mundu ageciria ati kwaga kuoya kura ti undu wa bata turaroria atiri ndiroya kura enjekeire atia acio meikire 2017 ire mekeirwo atia no wakwira ndiekeirwo ndoya kura wikie kura uwira ukwenda gwikirwo nawe to ni ndimwikire eni Ndegyo na thini wa micemanio ya kiuteti ni turona andu aingi muno na mbeu njithi ni aingi muno micemanio ria ya kiuteti thu twirega kwaria mundu munakije yo ni bica njuru muno to kuona ni andu matire na mawira no ru andu aya othe marathie thini wa micemanio no ri ni turuiga aingi yao matire na kura na matiroimira gugwi kwatia na agiko ni maroneka micemanio ya kiuteti maraga kuoneka muno uyu nginiki riu kihumo bururi o witu twina thina munene muno wa ateti kana atongoria ni tondu andu aria mahuthikaga raithi ni andu anini na andu na nio matena mawira nimo maumite college nio maumite universities matiri na mawira na riu he murimu urokire wa COVID-19 ni uratuthukiirie makiria tondu andu aingi onao aria mari mawira ni mafutirwo koguo ateti ni marahuthira andu acio na no ngoro ngimakaniria haha kameme-ini na makiria aria marathikiriria ruthiomi ruru turaria matikahuthire mbeu njithi nie ni mona ri njuga atiriri ukiaria ri hingo ciothe uria andu tiri ni muoete kura mwina kura tondu andu acio ri maroka magathomithio makerwo thirikari ndiraturutira wira ndiratwikira no uira wa mari twatwa kurora ri taru Mombasa Road ri yakitwo ihana nikirorerwa ona no uthie tu ukarorera kuhana gutigukorwo kwina jamu ire koretwo ciekwo mabarabara ni mahingure kwina maundu maingi muno marekika koguo andu aya anini ni no ndimehoe ndimenyihiire muno na gitio kinene muno metikire maumire na to kumira tu tondu taru ngithie ora taru haria gwitu kangima ndugamie ngari haria kangima haria fetoro-ini aigwa ere ya muthe Meshuki may he rest in peace
urugamie hau uguo kwirwo Julia Wachege ari guku ngari yakwa iyuragirirwo uguo ni andu makoka madam we ni wetu uguo no ru acio aingi ao ri wa maroro uguo ri matire na kura na nikio ni ndirenda kuga atiriri turi construct siasa cia gutuika ati andu maheo mbeca turore ideas wona twathura mutongoria uyu ri niki aratu promise twathura uyu ngiri niki aratu promise tondu kuri amwe na twanake mona makoya gite mundu akoya ni turakioire gite mukwenda atia tondu ndrai na idea koguo ri he kiuria kingi woria ohoro wigi Mount Kenya kana twina mutongoria uria gukorwo akirwirira gite kia president bururi witu wa mbere ni ngwenda kwira na njira andu a Mount Kenya na magie na hinya na makoro mena umiru na tutikenderio guoya ni mundu ndimere tiriri tutigukorwo turi a pushover ri kuga atiri tutigoikaikio tondu twina numbers turauga uhoro wa 8 million plus na ni turehoka na andu aria maragia ruthiomi ru na atongoria njui ni marathikira ni maranyona ni turathi tukiraga andu ni turehoka ni tukuongerera around another 6 million koguo tungikiuga andu acio othe makavote 10 million ri nona tukirona kura koguo mutongoria wothe andu aria maraoka ODM KANU UDA whatever maundu macio mothe othe maguka tumathikiririe tumenye niki maratuhe at the mountain andu a Mount Kenya wona tuona ni wina uigiririki tondu kindu kia mbere turenda ni uigiririki tutingethura andu matena uigiririki turore uigiririki turore no tukwihoke tondu ratwai kuhe bururi ni tukwenda kumenya akao ni biashara citu andu a Central ri ni cirarorwo biashara citu ciana citu ni rarorwo akao ni police bunge ri na registration ni guthi na mbere kana we uguka gusabotage kugu kwina maundu maingi muno turarora na ni ndita muteti kana mutongoria ngienda gitikia 2022 maundu macio ni ndirarora muno na nikio njiraga andu ciuria ici cia guthia tugithie ground urorio ni andu tiriri we wikia makiriku we mwena uriku it doesn't matter ithuothe ri tugakorwo ciama-ini 2022 thengio na gwiciria gukiuga andu matikenderio guoya Madam Chania tigathire murakenda kwa kore gutire na tukire na thire ithue kahera thire wekuo gutire na thire wekuo thire no uria wa Jesu niwe watukwirire na agiturihira thire mutharabaini gutire ungi gutire na thire ungi uriku kawe wewe kwina thire ndijiguagite makiuga thire uria twina guo ri no nga hihi urarehwo ni Uhuru wa Kenyatta president witu wa gutwakira mabarabara no cio ni tukariha na tutire na ngarari no horo cio no mayo mangi makwenderia andu guoya kiri ati andu aitu ni makaingatwo kuria ri no mwirite thirikari ndiriho na reke inde mwire athikiriria na arata kwa reke inde mwire Uhuru Muigai Kenyatta the president of this country no a president ginya tukekira mutongoria ungi hindi tugeka swearing in bado no mutongoria no we uri na ruhiu koguo ru tutige kuigwa guoya ati andu itu magekwo maundu magekwo atia ona ithwiri twi ngangari this time round tuko ngangari twi maitho muno no rugo huna wandu ni matetagia rigi tatika Madam Chania andu igatiriri mugaga mwe maitho hindi iria murenda kura cito ndindo nge mutikoragwo mwe maitho ndigweciria reke njuge tari mundu agietha kura ri ndari gite-ini kwaria uhoro wa tiguo no he nake wi gite-ini na maita maingi ucio wi gite-ini ri niwe akoragwo ringi agicukuma cukumo akeherio ni ungi nake arenda kura koguo hingwira mundu aretha kura ena opportunity nyingi muno ena space ya guthi haha na haria no wona wa mutwara bunge ri wa mutwara riu bunge athiaga kurutire wira kungituika ningi urimuonaga o muthenya ni ukurigo bunge aciraga ri ndacigana senate athiaga ri cikaro cia senate hau neho andu tumekwenda mamenye atiriri hingweno maranyona muno tondu matire maraduma kuria ndirathi kumarutira wira no wona mandu mari ni ngaga ti tondu ndimendete no ni tondu ni ndirathukuma riu kuria mandumire kuo kiure kiagi ni korwo kiririri tondu twagutumire Madam Chania ri twikwira twire uhoro wa social welfare ya tucucu tondu kiwe woman rep ri otwire uhoro wa akona drug abuse tugucinina ta Kiambu ri otwire uhoro wa weather fund cia thire kuri otwirire cash transfer yongererwo thiini wa andu akuru ri otorwerere maundu ma rehabilitations no horo wa gwaka rescue centers ne tondu wa gender based violence ri Madam Chania maundu macio ni meke ona mangiaga kunyona na maundu mara ndamereire kana maundu mara moe mekagwo bunge ni marekwo kiriko gikagirwo kwa gikeno kiao tondu kunyona o muthenya
kana kunyona maita maige ne kuga he undu itarahingia kana he cikaro itarathie bunge na ni uhoro wa ma handu twatumire bunge no ngithie kuo mundu athiaga saina akaumagara nwanyita no mundu oyikire atumiro gwika ona miswandera mundu atwarite bunge ni ukumeigua ni tondu mundu ucio ni athire eno menyo wa maundu mari arenda tayo maundu mamwe turarira kuhoro wa youth na unemployment no hata kuria MCA akore ni soti wira wakwa ni wa national government orie woman rep ni soti wira wakwa ni wa MP no we tamuikari kana tamuikia kuroke yuri atirire tondu wothe ni majira ni woyo ti wakwa ri ni ndathurire ballot paper ina andu atandatu no uri gujiteketie nie de bunge ni gutire wira itangihota gutetera tondu ni mundu wa wathurire ri ndega yanetie gicunje kimwe MCA gicunje kimwe MP gicunje kimwe woman rep ni njikara gwakera thi ndeba ne de woman rep no ndai kwira atirire director wakera nie barabarere andu akwa maragera ti njega na andu nio mathurie ni kundu kanjira kana ya MP kana ni ya governor ni thondekera andu akwa barabara to nino mathurire koguo ni tukora tuhe capacity building ona atongoria ara maretha ite kana ara mebunge aya riu ndenda twambe tugarurire oro hanini tuhutie kaundu tungiambiriirie nako ni tondu igwa bururi-ini uratahwo na ambiriirie kumethurwo na mwena wa Sumari riu kwaina cira rakire kuo twambie kumethurwo na kuria Sumari na igoti ria gwitagikira maundu megie ndugamano ya mihaka kuria Hague akwirwo rigikio tutiratindika na Somalia irakorwo ikio gicunje kinene muno kiria tugaga ni gitu itua riu we uria mukiriti atia ta mutongoria na mundu renda kurugamirira andu akuria kangema wa mbere kihumo ni it's a sad affair bururi uyu witu gukorwo no tukorwo tukigia na judgment ya githemba kiu na uira wa mani ati ni gukoragwo na international relations offices ni gukoragwo na ikero nyingi kana wabici nyingi cingitetera maundu macio ngwiciria as a country we were deemed to lose this na ndenda kwaria uguo ni tondu uria maundu macio ndirakionire magithianga tondu no ngithikagira rakoo ndikire hau thiini but it is a sad affair no ni ndenda kumiriria andu tutikambe gukorwo tukishout muno twambe tweterere tuone what will happen tondu tukina EU tukire na other places tungigikia mateta maitu koguo for now nima kiuru kiuri githiete na mbere na ni saturated too much but I'm sure munene witu wa bururi ndakirete oro uguo tuhu ni aramenya uria kwagire na andu aria marutithanagia wira nao ni ndiramenya ni makura undu ucio koguo no nyende kwira andu kiundu kiu gitigakorwo nikio gigutu distract kana gitume riu turiganwo ni maundu maria tugwo gwika tondu tukirugia cia ICJ thaici nginya end of the month tuico akorwo rari kumbe tutia register ABC koguo gitigakorwo ni kiundu gigutweheria tureke aria mehari iguru madiru no horo ucio tondu tinie nawe kiumo turadiru no horo ucio kurera madiru naguo na ni njuri marathikiriria ona matina koma hwai I am sure matina koma koguo mathi na mbere mathuthurie marore ura mangika tondu ru to how to kuri handu hangi kioyo na hangi koguo ri turore international treaties singihota kuruta wira ati hamwe kana tungihota kuruta wira ati tuiguanite na that one boils down you know the fish tugaga githungu thamaki yoraga kuma kiongo you know from the top to the bottom na nikio turaigua tukiuga ati riako ni ta mundu ta mubunge athurwo ukaigua ni ararimo ni kuruta wira na MCA governor women rep k but I want to tell our leaders government is an ongoing concern koguo ti ati mundu ria woka ati we arorage tuga CDF arorage tu kaundu na ndena mbeca icio koguo gitikio thege guthuranwo mwaka utwerekeire you have to collaborate no nginyagia urute wira na atongoria ari angi otherwise ri aikorwo we MCA na project ta ya gwa kabara ya guka kuro utwika robid ni MP na ni aremwo no ukimirobe ucoke umwireterere by the way ha hena project turoka robbing you know working together na wona wakorwo ri akono wagikomire kirathi ri na mundu ungi ni akirobire project ri ti akumuhura tondu andu menyere kuoya kibui kagwa gutha kihumo atende aturaga urura wabici ndururi nawe urehere andu ki koguo robbing na kuruta wira hamwe that is very critical koguo na andu magithi guthurana marore mutongoria uri utena haro to kuri andu mari haro
ona utemekite undu no nginya kuguthega coffee uguo you know ona utekite undu no nginya kuhare ona uri gwika riu tutigathure tongoria mahana githemba kiu turore andu mangika collaboration na mahote ku network na mahote kuruta wira na atongoria ari angi yes thagio na tugithio ro hau na ni tukuingira muno horo igie maundu macio maurutania wa wira wa atongoria matiganite na tuko tukiuria kile kore twegethie na mbere no wega ona nyere kuigwa muhwa waku iguru rigie kumethurwo gwa bururi ni tondu turakiri muru rehe haria turakiwe ni ho haitu gutire hingo horo wa kungethura gateri uri wakoro uri undu muhuthu na kogo ni gwenda kuga the judges acio maratu agacira kundu kuu ni maratwekire biased ithuĩ ta Kenya maratuoneire na kogo nie hakwa ta ikoro no mwakeheririe cira-inĩ ta ikoro nie hakwa ta ikoro ndi utongoria-inĩ ucio wako decide ta ikoro ni attorney general wa Kenya ni ngiuga gutiri undu ta ucio gutiri handu turetera gateri guthio na kanini tucokie petition kundu kuu tondu maingira Somari maingira majia wathani wao mwaka itararikanani uriku ri Mogadishu no marehire gathina keho na endera cirehe bururi wana guku njo taratwendera wega ndiramenya kana ni Ngeretha na tondu Ngeretha rimwe tukara taturi athoni uguo ni tondu niwe no magitutindikite hingo ya wiathi rimwe no maiguga tatwinyiteire anga wega muno tatwikindiririe wega muno ni gwenda kuga gutire gateri kagireiro ni guthie ona kwa tutore petition ine hau twigateri ni gaitu ni kao no teri uteheanagwo uguo aca ko murungiria kandu amatari ngatho na niguo andu aitu magithireire kuo tukigiria kuiga thayo kwa ai andu aitu guthira kuna kugurukira kuu ta ithuĩ andu aria tukorwo thini wa thocion ya psychologist twikite counseling ya andu aria me kuu na macoka guku bururi-ini maremetwo ni fit in their families na njira ya mwanya muno koguo Kenya ni irutĩire muno kuma 2011 ira matwarire group ya mbere kundu kuria andu aitu magathira guthira aria angi makaguruka aria angi micii ikora koguo tukwenda kuga ona o Somali ni matuike andu na ringi tukirora nginya mieri iria koretwo ikiario ni atongoria thutha wa itua riri taru muthenya wa ira minister Munya ni arakorirwo agititiriria na koiga gutire kindu kundu guguthii na tutiratia PS onake wa foreign affairs ne ugite foreign affairs ne ugite onake ati matigukorwo magitikania na itua riu mutongoria bũrũri ni gukorwo ni arawire agukorwo akigitira tiri wa Kenya wothe na njiro ciothe riu tuhata kwerekera hari hakorwo nginya ni turagara mawatho ma igoti ringi uhoro igi nginya no tukorwo tugitura nginya bara na mabũrũri ta Somali wa mbere ni ugitwa gwiciria uhoro wa kiuru kiu kira happen riri wa mbere wita mundu no wone andu a Somali matikiri gatho ona matiraturora na ritho ria thakana na gacoka ngeciria tondu ni ndi muhuru wa biacara guku Nairobi kihumo ndio kana ni uyu guo besides maundu maria mangĩnjĩkaga ni ndeciria hena mundu wonete biacara hau niguo gũgĩthiĩ gwĩkwo negotiation ri agĩre kanyamu gake hau no aiko kwina undu tocio no tugukodem na njira nene muno tondu ni uru muno gutrade bururi ukienda biacara ndu andu itu magitwikire agithemba kiu na riu no njire andu a Kenya na Somali tondu kukire aria mari ega guku mari Kenya tutiga kucangire ngui cia kimuhaka na ki niguo andu aria na nire kio ngwirire tukiambiriria kuri na andu aria responsible no horo cio maikare thi tumahe kahinda kindu kiria tungika noga kumahoera na wakiurio advice ukima advice ona no njuge ndigienda gateri ona kanini gagithie ona hanini no angikorwo ni manatithero maguka tu a consensus then be it njuge uguo handu ha witangi wa thakame na andu mambiririe kurwa ringi na no ina ha tuturite na thina muno ndio karora urathie Somali ni ndathie ta Somali 2005 ndio niro kwari wathi akuwera andu ku na UNICEF ndu twagethaga kindu gia kuria kugunogia ungigethio na kuhana oro uguo and we are bit younger riu kuguo we have nothing to lose you see no ciana citu ni kwirire ku muno athuri itu makwirire ku muno atumia itu makwirire ku muno as Madam Chania is saying counseling area rekwo guku andu ndiukara ndienda kwaria horo wa bururi ucio tondu ostiguo turaririria no turaririria tiriri kaundu kau gatiri ucio maratua ni wao ri na ithu tugatua ni witu ri ni kariririo na njira amicable
andu maiguane mauge tiriri tutikwenda u kana tutikwenda u to tungiambiririo gukwambia guturika haro na riu koguo no hoe Kenyans aria mari at the border my exercise a lot of patience na matikambiririe gutumirwo ni our leaders tondo our leaders nao riu makiona akamweketa kau mundu agoka akahe andu tubesha tunini makambia kurwa koguo ni no ndimere matigetikire tutikage na ngui Kenya twina so many things we are dealing with corruption issues turadeal na covid ciana citu na itiri cirathie mathukuru ni tondu wa basari tutiri na kigina kiria kiagirire even in the constituencies twina mundu mengi mo turadeal na tutingigitikira kuingirira kiundu ta giki ningi tweikie riko koguo no ngie turore which are our battles and how do we fight them Bagio muno makiria baragituika utongore wi handu hau ni munene muno wa maguta maguta mararuirwo makionete kabisa tugithina mbere woni waku inyo ri kundukie muhwa waku Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya, kwani ni kwenda no tigo getua cira gwiraga kiri ngoro gitire kia hotana na kwa moria gukiura kwa mukiri kwalire tene reke tukiaranirie na gwiraga kwaraniria tuiga ni noru tutinauga ati utengere gicego nayo ihanye hinya tuthinje no kwaria turakiaria na reke ngumenyithia ndina ndagika ta 15 ciukite gukorwo kunengereria 150 ndagika ta 15 ciukite nigukuna 150 ureka atia urabatara guthie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya paybill ya 570 77 17 570 77 17 akaunti ni marege kiugo pata otume ciringi 100 wihotanire 150 paybill number 570 77 17 akaunti ni marege kiugo pata otume ciringi 100 nego kunengereria ciringi 150 ndagika 15 ciukite tugithina mbere kumenyithia iguru rigi Span Institute of Technology marakwirogarurire mwana waku muturire wake na njira kumwandikithia college ikumuhe kothi egwikuria nayo mwandikithie kore kwa Span Institute of Technology college yake riu ikore county ya Murang'a mucii wa Keno kana tauni ya Keno mwana ndathomithio ro kuhituka araheo skills kana utaramu wa kumuhotithia kuyaka thiini wa muturire wake arutani othe nao ni ahitukie ni NEC thutha wa gukorwo magikaigeranio ciao mena kothi ta business engineering, accounting, fashion and design, kothi cia moko mena welding, electrical, mechanical odomwe na cia nginya cio tumi wa nguo intake ni rathi na mbere kothi ciothe na mena hostel cia nake na airetu ni maragutithia wega muciari koguo matira kuhinyiriria kimuhuko mena kothi cia moko mena kothi cia certificate odomwe na diploma wina D minor wina D plus kana D wina C minus wina kanya ko mekuria county ya Murang'a mucii munene wa Keno kurigania na Golden Palm Hotel kworo makiria maririe gwetukira 0708 734 848 0708 734 848 kana www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Alongi nao na nigetha mwana waku akorwo akiamukira utaramu uria arabatara muturire-ini wake tuwikiriro hanini kaida gatari coho no tugukorwo tugicokereria tuikirie kana tuinikiririe ndereti iria twina Kameme TV. This month, the Lotto Foundation is celebrating Mashujaa Wetu. Thank you for being our greatest ambassadors. We are thankful to all health workers for being there for Kenyans during the COVID pandemic. We thank everyone who has gone out of their way to help the vulnerable, the needy, the less fortunate in the society, and everyone who takes time to lend a helping hand. We thank all Lotto players for helping raise over 700 million shillings that has been